Urimi ukoretwo ugicangira utonga wa bururi na gutura mieke ya mawira mitaratara itiganite ikiarirwo niguo kuutua kuguciriria kuri mbeu njithi. Itura-ini ria Kagarari turacemania na George Muturi uria ukoretwo akirithia minyongoro ya guthondeka thumu wa kimerera. Koguo uria tureka haha wira uria munene turutaga ni uhoro wa kurithia kana kuhe minyongoro eno irio, na minyongoro muno iriaga waste. Indo iria tungiriba ni waste thiini wa migunda itu kana micii-ini itu. Kindu kia mbere ni mborea ya ng'ombe kana ya mburi kana ya thungura. Kindu kiu kingi tuhuthagira ni mahuti ma miti, hay kana nyeki, na ni tuhuthagira ona mahuti maria tugaga ni green waste kana kindu ta tithonia, maroro, mabaki. Mahuti macio mothe ni mutuhea minyongoro, na kumania na hau tukareka minyongoro iria kwa ihinda ria wiki 6, na after wiki icio 6 niguo ikoragwo irikiti kuruta wira wayo kana kuhinyia thumu ucio. Minyongoro ino iria koretwo akirithiria miharati-ini augite irathondeka thumu uyu kumana na giko kia mugunda ta thumu uria urendekana na njira nene ni aria makoragia irio cia gutwara mabũrũri-ini ma rũraya na iria citendaga gukurio na ndawa, kiro ikiendio ciringi 50. So thumu uyu hindi ria minyongoro yarikia kuria ni koragwo no tiganu na mborea ino ya kawaida kana ino tumithitie ya ng'ombe, tondu undu wa mbere nutrients ciayo ni koragwo ithiete iguru. Ucio ni uhoro wa nitrogen, phosphorus, potassium na element iria ingi cikoragwo thumu-ini. Undu ucio ungi wa keri ni uhoro wa pH. Thumu uyu ni ukoragwo na pH balanced wega, koguo twahuthira migunda-ini ndugukorwo ukicina irio citu ta thumu we fresh. Augite ngombo kuma kuri kigina kia Youth Fund kiria ni kigina kia andu ethi gia thirikari nene nikio kimuhotithitie gutacukia makinya maya urimi-ini wa minyongoro. Ona still kugia no horo wa guthia ithomo-ini, kunyitana na organizations tuhete mawira matiganite, so iyo egereire kuri andu a Youth Fund na still ni mahotete gutu support tugakorwo nginya ni tukinyite handu tukuhota kugia nuthu milioni ya gutu support kana go support wira uyu na njira itiganite, so ni makoretwo matuteithĩtie. Makinya manini itura-ini ria Kamba turacemania na Diana Wambui uria thengia urimi wa ng'ombe, nguku na ngũrwe ni anjitie uthondeki wa irio cia mahiũ kuhitukira ngombo cia kigina giki. Murimi ungikorwo wi hau na no ukorwo ukienda kuingira thiini wa urimi, ukorwo ni urenda either kurithia kana kuiga nguku, na ukorwo ni ukwamite handu na ni urabatara kuongerera capital yaku, no uthie approach officer a Youth Fund na nimekuhota guguteithiriria niguo hote gukinyaniria kiroto giaku gia kukirima. Joram Murimi afitha kuma kigina-ini giki akira mbeu njithi uyu ni mweke matabatie ni kureka urire thi amu ni kumahotithia kwambia biashara nini na mature mieke ya mawira. Price Development Fund twina maroni maingi muno maria mateithagiria ayuthi nigetha mahote kwandandura wira uria mararuta wa biashara kana kwambiriria biashara kuri mundu uria ari na idea ya kwambiriria biashara, na hari arimi tutimatigite na thutha ni turateithiriria arimi na ngombo iria cikuhota kumateithia matuike ma kwambiriria kaundu karia kengi biashara ya urimi, kana angikorwo ena project kana ena urimi areka no tuhote kumuteithiriria urimi ucio wake atuike wa kwandandura. Kigina giki kiarugũririo hindi ya wathani wa Mwai Kibaki gigitanywo kuguna mbeu njithi aria maheagwo ngombo ici mari ikundi-ini. Mbeu njithi riu ni mathingatitwo kwaga kumahiriria kuoya kigina kia Youth Fund amwe aria marikitie gukioya ni marikitie kuona umithio. Grifoto Noro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi.